Riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere na gwakiriria utongoria wa kanitha wa Anglican uritie atongoria na thirikari gwikirira gutungatira muingi na waragania gutari na muthutukanio. As Kenya enters our general election year, I strongly appeal to political leaders and citizens to reject hate speech, incitement and violence. Ogone kugatire ona ithuiri 2026 ni mwaka wa kuhingura mirago tupanue hata kwetu. Twende andu othe metikira guthikaniriria ndeto cia kurehe bara na guthukia micemanio ni undu ngira gukondemna na njira nene muno. Reke o mundu oke auge uria areciria niguo wega, wewe ciria uguo arauga ti wega, uthondeke mucemanio waku. Muthikabu wa kanitha wa Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi marina murunae wa Naikuru Anthony Mambo mugite kuri na moritu maingi magumeire bururi na marabatara kumurikwo. Oho muthikabu Gacathi no oritie thirikari kwihotha kunyihiria ciari gitangiko kiria makoretwo nakio riri mathomo macokereire tamu ya mbere mwaka uyu akinyitwa mbaru ni atongoria matiganite mwena uyu. I therefore challenge the government to treat education not as a budgetary burden, but as a sacred national trust. The future of our children must never be compromised. President William Ruto ndoragio ni mundu ongerere mbeca iria atigirwo ni Uhuru Kenyatta, atigirwo akihe ciana cia secondary 16,000 ona korome yake 3 ni tugithiete na mbere kuri igoti nene o icio atigirwo 16,000 ni acitume cukuru na cikinye mahinda maria magirire. Last year kuri ona cukuru ita receive capitation, this year citira receive ciana ingi ciena a lot of struggles, koguo ni tukuhoya thirikari angikoo ni turenda guthie Singapore kana gukinya Singapore tugukinya thuru ciana citu ciri thomu, tutingikinya Singapore angikoo ciana itiguthoma. Maritie mari kanitha-ini wa Pro Cathedral ACK Nyahururu hindi ya igongona ria kwamura atungatiri eru hamwe na atongoria angi ngathi-ini itiganite cia kanitha uyu. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.